Amen. Bwana ni agerogocwo. Bwana asifiwe sana. Nitwambe tuwe na ciugo nini kana igongona. Ona mbone ndaconoka muno gikaro iki muthenya wa umuthi. Rĩrĩa twĩna igongona mũndũ akaiya thimoteo yayo. Mũndũ ũcio tũngĩrokanĩrio nĩ Jehova. Mũndũ ũcio angĩrotũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũru mũno gwĩka ciĩko cia mũthemba ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai magomanĩte tũinaga no ũthũ ciĩkĩte atĩa? No nĩ twacikoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai o we ũtũũraga muoyo. Twenyihia twĩ mbere-inĩ yaku Ngai witũ ona mbere ya Roho waku Mũtheru. Twĩgũcokeria ngatho tondũ mawĩko maku Mwathani ma magegania Ngai wa matuĩro. Twĩna ndungata yaku Joseph Mwathani ũyũ tugĩte no tuge magegania Ngai wa matuĩro. Tũgũtĩgonganĩre Mwathani tokona twakũrĩtha ithe witũ wa mũthingu ũrĩ tha nĩgetha riri waku ũgĩe hamwe na ithuĩ tũhe rũtha Ngai rũtũtongorie rĩĩtwa-inĩ ithuĩ rĩa Jehova Ngai mũkũũri witũ. Tũrathaitha na tũrathimwo rũtongorio nĩ Ngai mũkũũri witũ. Amen. Tukwamba kwaria ciugo mũrũgamai oro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwaria ciugo nini cia Joseph ũtarũthengwo na gũcokia ngatho. Joseph ndĩmũĩ mĩaka yake yothe. Joseph nĩ ithe tondũ ithe na niĩ twarĩ ndogo mũno na baba wao na mamu wao nĩo mandũgamĩrĩirie ũhiki wakwa. Ũguo Joseph ndĩmũĩ mĩaka yake yothe. Ũguo kwerwo ainaga no ndĩrona na nĩndĩragoca Ngai nĩ kuona Ngai nĩakinyanagĩria. Ngai nĩekanaga maũndũ matha na Ngai witũ ũngĩmũhoka no mwĩterere. Ona kĩoneki gĩatũra no gĩkaga atĩa? No gĩgakinyanĩrio nĩ Ngai. Na ũmũthĩ nĩtũragoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩtũrona Ngai kwĩna ũndũ wĩkĩte mũnene. Gũkinyia Joseph haha akinyĩte ũmũthĩ gĩkĩ nĩ kĩrathimo na gĩkĩ nĩ kĩama. Na nĩtũgũthaitha Ngai na Ngai nĩatũiguaga na Ngai nĩegwĩka maũndũ manene kuma ũmũthĩ tondũ Ngai nĩtũĩ nĩekũhingũra njĩra ciothe na mĩrango yothe Ngai nĩekũmĩhingũra. Kuoguo twĩ mbere ya Ngai ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũrathima Joseph nĩgetha Ngai amũririkane na amũtũũrie tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ wa ma. Mwathani angĩrogocwo. Na kĩai tũhoe rĩu. Tulie mũrũ Joseph. Mũrĩ inyuerĩ Jehova Ngai o we ũtũũraga muoyo na ũndũ wa Roho Mũtheru na thakame yaku Jesũ. Twenyihia twĩ mbere-inĩ yaku Ngai witũ na mbere ya Roho waku Mũtheru. Ũtwĩraga maũndũ-inĩ mothe Ngai twagũcokagĩria ngatho tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Ngai witũ tũgĩkũhe mahinda ma Ngai wa muoyo mbere nĩ tũkũnyiha mũno twĩ mbere yaku Ngai wa matuĩro Jehova tondũ ithuĩ tũgĩkaga ũũ nawe Ngai ũtwĩkaga maũndũ mega Ngai wa matuĩro. Mehia mothe na mahĩtia twĩkagwo twĩ namo Ngai tũrekere onao thakame yaku Jesũ nĩ hamwe na ithuĩ. Igongona tũraruta na ndungata yaku Joseph na mũtumia ka mũthingu ũrĩ tha Ngai reke wega waku ona wega waku nĩ wakũgĩa hamwe na ithuĩ na ũndũ wa thakame yaku Mwathani Jesũ. Ngai twĩna ngatho mũraitho wa maithe maitũ tondũ Ngai witũ amũraga mũndũ e thĩinĩ wa nda ya nyina Ngai wa muoyo. Wĩrire Jakubu nĩ ndakũĩ ona wendaga maitũ guo ithe wa maithe maitũ. Mũthenya wa mothe ndungata yaku Joseph Ngai tũmwambagĩrire kĩheo kĩa goro mũno kĩheo gĩa kũina ithe wa maithe maitũ kĩrĩa kĩmũkinyĩtie nginyagia ũmũthĩ. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ ũguo Mwathani ũmwĩkĩte. Twagũthaitha ithe witũ wĩtĩkĩra kũmũkomera Ngai wa matuĩro Jehova thũ iria yenjaga yocia andũ aku Mwathani Ngai wa muoyo na ũndũ wa thakame yaku Jesũ Mwathani nĩtwacirikithia ũmũthĩ na twatĩa kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we nĩgetha Joseph atuĩke gũthiĩ na mbere nĩgetha Joseph atuĩke wa gũtherema Ngai wa muoyo. Nĩtwahingũrithie njĩra ciothe na ũndũ wa thakame yaku Jesũ nĩgetha ndungata yaku Mwathani ithe witũ kumagia ũmũthĩ onaga maciaro ma umithio wa kanua ka mũthingu Ngai wa muoyo. Twamũrathimithia mbere ya Jehova nĩgetha nyĩmbo icio Mwathani ainaga ituĩke cia kwendeka na cia gwĩtĩkĩrĩka meciria-inĩ ma andũ ona ngoro-inĩ cia andũ ona ithe witũ thĩinĩ wa ithe witũ kũigua ngoro
muoyo nigatha undu ucio twakinya twara undu meciria nigatha matuike kugoroka matiga waganu nigatha Ngai magoka ni makwende na nikio omothe mwathani tukurathima ndungata yaku Joseph wetekera kumutongoria Ngai na kumuiguira na Ngai wa muoyo twetie cabi ya kirathimo igia mbere ya ndungata yaku nigatha mwathani Ngai witu wona tukaramba mwathani Ngai wa iguru ukana kirathimo na kwena munyaka tondu tuge kunwa tena tene nitega kumulika na kumuiguira tha ona kumurathima Ngai wa muoyo na undu wa thakame yaku Jesu Ngai tukurathima Joseph mwathani uthi waku Jesu okoro mwana na mwathani okoro mwathani njira cia kirathimo kumuthi na mbere ona nyumba yake mwathani Ngai wa iguru irotuika ya kirathimo Ngai wa matiri twete irathimo cia mĩthemba yothe Ngai we Ngai ũtuganaga we Ngai ũiguanagira tha tũrandungata yaku Jakubu arathimire ciana ciake na maũndũ manene mwathani ithe witũ marĩa onire nĩ Roho Mũtheru Ngai wa muoyo onake o Ngai nĩtwagũthaitha nĩgetha ũmũrathime na ũndũ wa thakame yaku Jesu na ũndũ wa Roho waku Mũtheru wetĩkĩra Ngai tũkũmũtua mũndũ kũrĩ kuma ũthiĩ na mbere Ngai wa muoyo indo ciake mwathani cia rũnjũru cia itani mwathani nĩtwacietia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩa mwathani wakũganagia na nduma nĩtwakiete wa Roho Mũtheru mwathani kuma ũthiĩ na mbere Ngai wa matumbĩ reke mwathani ndungata yaku ambarare na thiĩ na igũrũ mwathani kũrĩa guothe mwathani kũngĩkinyire Ngai wa igũrũ mwathani ũtwete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona thĩinĩ wa bũrũri wothe ona mabũrũri ma nja ya Kenya Ngai twagũthaitha igũrũ mĩrango yothe nĩgetha ndungata yaku mwathani Ngai wa igũrũ agĩe na umithio na kĩrathimo reke ithe witũ amũthingũrĩra Ngai agakenagĩra umithio ithe witũ woĩ-inĩ wake Ngai wa matu-inĩ Jehova kĩmũririkane kĩmũiguĩre tha kĩmũrathime na kwarĩa tigotha Jehova rĩtwa rĩa Jehova Kristo mũkũri witũ Jehova Ngai mũrathime na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ Jehova Ngai mũrathime na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ twathaithana Joseph arathimwo na atũũrio na agitagĩrwo na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai ũtũũraga muoyo na Roho na Jesu mũkũri witũ wĩ-inĩ ũtũ ũrathimithia kuma ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũkũri witũ amen. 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 Bwana asifiwe sana. Ngai atwĩraga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ na wĩra wa moko ma Joseph nĩ CD ĩno haha mbere yakwa na ũndũ wa thakame ya Jesu we Ngai ũtũũraga muoyo nĩ twarwo CD ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twamĩathĩrĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakemera roho wothe mũũru ũrĩa ũngĩgĩa mbere ya CD ĩno na ũndũ wa thakame ya Jesu wetĩtie kĩrathimo Ngai wa muoyo tondũ kĩndũ gĩothe ũrathimĩte Ngai gũtirĩ mũndũ ũhota gũkĩruma na ũndũ wa thakame ya Jesu koguo nĩ twatangatha atĩ CD ĩno rĩu kuma gũthiĩ na mbere nĩ twatũmĩrwo nagĩa na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Asante sana. Amen. Thank you so much. Tuletia ciana ciũke haha tondũ kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩtahwo mwanake mũndũ ũyũ history ya Joseph baba wao mainaga na njũri aruci matukũ maingĩ koguo nĩ ngimera yumaga kĩ ngimera yumaga mũtũ-inĩ na tũtikwenda ngimera ĩthire haha tũkwenda nginya rũciaro rwa tene kĩatũ rũgwatũtũũrio na ũtũũrie kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Cia ciana ona acio angĩ maitũka haha ona acio mũciaranĩirwo nao mũrigicĩrie kĩrathimo tondũ nĩ kĩanyu mwathani arogocwo. Na Joseph kĩrathimo he mũini wainire atĩrĩrĩ nĩ mũranjigua he mũini wainire arathima ũmwe wa nyũmba kĩ wa nyũmba itũ nĩgetha rĩa mathĩna makamaga tũgekaga atĩa akahinga mwanya ũcio tũkũrathimithio nĩgetha akahinga mwanya mwathani arogocwo. Mweko kĩrioga mweko acio angĩ mũndũ ũgwĩtwo
andũ acio ũngĩ anda nĩ mega tondũ ũyũ wĩ haha rĩ mwathani arogoca Bwana asifiwe sana tondũ mwana ũyũ wĩ haha rĩ kĩgeria kĩrathimo nĩ ũkũgera harĩa ũkeceri kũrĩ acio angĩ Bwana asifiwe sana ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etagwo Musa ethe athuri 70 magaĩrwo hinya wa Jehova arĩa marĩ kĩraro-inĩ erĩ matokete hau hema-inĩ ya Ngai nĩ manjirie gũthiĩ mwena kũrĩa marĩ ciana icio nacio kũrĩa cirĩ kũnyuĩrwo kĩrathimo kĩa Jehova basi famĩlĩ nĩ oka hei tũhoe oko famĩlĩ ha ndirona mũndũ gwĩtwo Kĩriova o ĩha nĩ ndani ũtarĩ haha kana mũrũgamĩrĩre nĩ ũndũ wa mahinda rĩ nĩũndũ wa mahinda rĩ nĩgetha agĩrĩre mũno rĩ rekei tũrathimithie famĩlĩ ĩno ya Joseph famĩlĩ yothe mũndũ wothe wa famĩlĩ angĩrĩ haha rekei tũrathimithie famĩlĩ ĩno nĩ moneka basi ndani hapo ndapo mbele ujeni na hapa mbele ujeni na hapa mbele basi akei tuhoe katuetie kĩrathimo kũrĩ famĩlĩ na Jehova kei tuhoe Jehova Ngai wa igũrũ we ũtũũraga muoyo na ũndũ wa roho waku mũtheru na thakame yaku Jesũ Ngai tũnogane andũ aku mayothe na mayothe ithe wa maithe maitũ ona maandĩko maku ma Isaya marauga nĩũmenyithagia Jehova maũndũ menyai mũhurũke na nĩkĩo Ngai kĩokoreka kũmenyithia ũhoro wa ndungata yaku Joseph na famĩlĩ yake Ngai wa matu-inĩ nĩgetha wetĩkĩre kũmaririkana we Ngai ũtũũraga muoyo nĩgetha ũmarigicĩrie na thakame yaku Jesũ na nĩgetha kuma gũthiĩ na mbere Ngai wa matu-inĩ Jehova mũraika waku wathana wa thayũ amatongorie Ngai na amenyerere ũtukũ na mũthenya Ngai wa muoyo twamathĩrĩria kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩgetha nginya wĩra wa moko make hĩndĩ yothe ũrĩa ũrutagia ĩgatuĩka atĩ Ngai nĩ kĩrathimĩtwo Mwathani mũtumia wa Joseph na ciana ici Mwathani ũmahete nĩ twamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani tondũ ũtũũraga tene tene twagũthaitha Jehova tondũ ũtũũraga muoyo gwĩtĩkĩra kũrathima mũciĩ na kuonetio gwatha Jehova ciana ici Mwathani nĩ irakũra Ngai wa matu-inĩ ona ciroke cigĩe na roho waku mũtheru Mwathani nĩgetha ithe witũ warathimire ndungata yaku Bidani no kĩrathima Joseph Ngai wa muoyo roho ndũkae kũhuka Mwathani reke mwaki ũthiĩ na mbere gwakana tondũ tuura kuno tene tene nĩkĩo twakwanjĩra tondũ ũtũũraga muoyo twathĩrĩria ciana ici kĩrathimo Ngai wa matu-inĩ ona twakũmithia roho wothe mũũru ũrĩa ũhĩngĩcaga ciana igĩkorwo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha Mwathani matikae gũtuĩka nĩ morire twatha roho ũcio mũũru wagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha matũũra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tondũ ũtũũraga muoyo marathime Ngai ũtũũraga muoyo twamethire kĩrathimo gĩaku gĩa tene na tene rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai mũkũũri witũ Ngai tũkĩrathima ya Mwathani ona ndungata yaku Miriam nyina wa Joseph ona ciana ici Mwathani ingĩ Mwathani oĩ maciaro njega Mwathani ithe witũ twamagaithia kĩrathimo Ngai wa matu-inĩ tondũ tuoĩ kuuma tene tene Jehova Ngai kĩrathimo tũkũgatha ona Ngai wa matu-inĩ ndungata yaku mũbea Mwathani ũyũ gũtongoria ũkorwo nĩ mũthenya wa mũthenya Ngai wa igũrũ ona andũ othe marute-inĩ ũcio na kwenda Ngai wa muoyo twamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Jehova othe marathimwo nĩ Ngai ũtũũraga muoyo reke wĩra wothe ndungata ciaku mangĩũhutia ũtuĩke nĩ ũrathimĩkĩte tondũ meka ũndũ wa kwenda rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai mũkũũri witũ Jehova Ngai marathime na kwa Yesu Kristo mũkũũri witũ Jehova Ngai marathime na kwa Yesu Kristo mũkũũri witũ twahoya marathimo na matũũrio nĩ Ngai ũtũũraga muoyo na roho na Yesu mũkũũri witũ amen barikiweni sana msalimie barikiwe sana mkaishi na mkadumu